Ngatho cia mwanya mũno nĩ gũcoka na kuoya kanya gaku gũkorwo ũgĩ subscribe na angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, please make sure nĩ wa subscribe. Ngoro ya mũini wa nyĩmbo cia gospel ũgwĩtwo Ruth wa Mamu nĩ ĩronekana kũhũtha na mũhũthia wayo nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria nũ. Gwa kahinda Ruth wa Mamu akoretwo akĩgerera through mĩatũka ya ngoro thutha wa gũtigana na mũthuri wake na ithe wa ciana ciake ũgwĩtwo Martin wa Janet, ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco na ũrĩa wacokire gũkorwo akĩhikia mũirĩtu ũrĩa onake nĩ mũini ũgwĩtwo Biti wa Maitha. Thutha wa ngoro ya Ruth wa Mamu gwatũkanga nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩake na Martin wa Janet gũkorwo gĩgĩthira, nĩ akorirwo agĩtarĩria ũrĩa ngoro yanjĩrĩirie mĩatũka mĩerũ thutha wake gũkorwo akĩonana na mũthuri warĩ kĩhiko ũrĩa manjirie ndũgũ ya kĩwendo na agĩkorwo thutha ũcio agĩtarĩria ũrĩa ithe wa ciana ciake iria nĩ igĩrĩ kana nĩ cia mahatha akorirwo agĩatũranga ngoro yake makĩria na akĩmũtiganĩria na ciana ciao cia mahatha. Na ica ikuhĩ nĩ akoretwo agĩtũhe tũ hits twa here and there atĩ ngoro nĩ ĩhonete na nĩ ĩhũthahũthĩte na agakorwo agĩkĩra ga caption ka mbica ĩno ya ngoro ĩtumĩtwo mĩatũka, agĩkĩra caption akiuga, "Nimeshona, mkuje mrarue tena." Ruth nĩonekanĩte kũhonia ironda ciake cia ngoro na makĩria kwanjĩrĩria wendo mwerũ thengia wa andũ gũkorwo makĩmũruma na kũmũikĩria mĩario atĩ ndarĩ a move on kuma kũrĩ Martin wa Janet na nĩkĩo atindaga akĩmũikĩria ciugo mwena wa social media. Arauga mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Amber Ray nĩ amũhete mwĩhoko mũno tondũ she does not fake life. Ruth nĩ athiĩte na mbere gwĩkĩra mbica ya Amber Ray na mwendo wake. Amber Ray nĩ aronekana akĩhahama ciĩga cia wendo cia mwendo wake na akandĩka caption akiuga, "The love I have for this girl, wacha tu. I love you, Amber. You don't fake life. I like it." Ota Amber Ray, tũkwĩhoka Ruth wa Mamu nĩ agũkorwo agĩtũpostĩra mbica ya mwenda wake thutha tũkorwo tũkĩmuona tondũ nĩ akoretwo agĩtũikĩria tũ hits here and there. Ici tũtigũtenderithia tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũnengereria. Ikara o haha na make sure nĩ ũra subscribe. Tũcemanie in our next video.